Mutongoria wa bururi wa kana Uhuru wa Kenyatta mugathe ndaruta wira uria witagwo wa Transition Authority ona itarikitie ona wira uria ndutite miaka 2 ni akenire tondu ni wira ona njiragwo ti wira ungiahotirwo ni andu aingi ona ni njui uguo no mundu ri ndakienjaga igoti no ni njui ti wira ungiahotirwo ni andu aingi tondu ni undu wendaga watho umenyo wa gisiasa na kumenya nduriri uria cikaranagia na ni guthie guikia mamba king'ang'i guoko kanua urute nyama iria kirenda kumeria macio nimo metagwo utungata kana power kana functions iria ciari cia thirikari nene kiu nikio kiari king'ang'i tondu functions ciothe cia bururi na cia service cia guku thiri cia guku Kenya ri cia tongoragio ni nyamu iria yetagwo central government thirikari imwe gutiari thirikari igiri riu ungicoka uthii wirwo woe thirikari yo migirire haha ucoke uthondeke thirikari ingi 47 ucigirire haha na o thirikari umihe irio ciumite kanua gaka urute mbeca thirikari nene urehe thirikari-ini ici wathondeka na waruta maundu matatu waruta mbeca iria irakoragwo igiethwo ni uyu munene waruta motungata waruta kindu gitagwo hinya kana power ndui power ni power ati riu uguo kwiragwo ati ona mucii wa kihi wathagwo ni muruu koguo county ndingiethwo ni president ndikani wamenya uguo niguo county president ari na hinya wa gwatha county kana kumera uria megwika riu koguo ucio ni mwanake wa national government na twatigire kumita central government tukimita county tukimita national government nigetha ikorwo niyo thirikari ya 78 ina na inyanya the 48 government riu koguo ri wira ucio niguo ndakirutire ndaruta ngiheo ngerenwa iyo kana ngiuruta niguo ndahirwo ngerenwa iyo na yandikitwo haria certificate-ini ni undu wa wira waku uria urutite wa devolution koguo ni njui ndahirwo ni undu wa wira ucio tondu niguo haria certificate yandikitwo riu ndakiheo ino ri mwaka wa December ya mwaka wa 13 ri mwaka wa 14 December ri thini wa mahoya maria marumiriire ri ma December to Kikuyu Council of Elders ni makorwo na mahoya ma mwaka ni maria marumiriire kuria na Ikuru ri ni twakembire kugia na miario na athuri makiurania atiriri muthuri uyu to ni aheirwo ngerenwa ni kuruta wira uyu wega ri na ni muthuri umwe witu ri na ni atuheithitie ru ngerenwa ahetwo ni itu ri na ithuĩ ri tungimutuga atia ni gutuheithia pride kana guteithia ruriri rwa Gikuyu tondu ni Mugikuyu na niwe urutithie wira uyu magikiaraniria hau makiaraniria makiuga mundu uyu ri ni arutire wira ucio no camba muno riu no tukimutuire njamba ya ruriri riu hau niho ndatuirwo njamba ya ruriri ngituika ni nguheo ngerenwa ya njamba ya ruriri no makirutirwo igongona na igongona rĩa irio kindu mieri 6 kuhariria koguo ni riakirire 2014 riguka 2015 September na hau riu niho ndakihumbiirwo mathaga maya no ndahumbiirwo mathaga maya na niguririkana ukihumbo mari na nditi maya ri ndirikanaga nditi iyo ya regani no kumeririkana niki gitumi ni tondu ariri mbere ri kuri na andu mari thiine wa kiama kimwe cia Ugikuyu ndigucigweta ni na ni marigagwo hinya ucio Kikuyu Council of Elders ya gutuika ni megutuga mundu mamuhe ngerenwa teno ri mekumutuga na matituritie niki nake Kikuyu Council akiuga atiriri
ithuĩ twĩ kĩama kĩandĩkĩtwo nĩ thirikari twĩna certificate itũ ũrĩa ũngĩ ena gĩake. Rĩu koguo rĩ no tũrathiĩ kũhoya rũtha matirĩ. Rĩu ithuĩ tũngĩenda gũtuga mũndũ na twanagĩtua andũ Ngamini tũkamatua kĩ tũgũthiĩ kũhoya rũtha kũrĩ o. Na andũ acio makiuga ĩhĩ no mũhaka ithuĩ twambe tũheane rũtha. Tondũ haha nĩ hekũrutwo igongona ithuĩ tũrĩa kĩama gitũ nĩ kĩa magongona. Rĩu gũtiakĩgĩire thĩna tondũ ũhoro ũcio nĩ twawarĩrĩirie ngĩũtwara ona kũrĩ o athuri a kĩama kĩu at the highest level na tũgĩthiĩ ũguo nginya tũkĩiguana. Ona handũ hau rĩ nĩ handũ twathire nginya ona mũthuri wetagwo Kũng'ũ wa Mũigai akĩingĩrĩra na ngĩcoka ngĩrehe mũthuri ũngĩ wetagwo Kĩgoci. Kĩgoci rĩu akĩrĩ o mwena ũcio. Na Kĩgoci nĩ mũthuri mwega mũno, mũndũ arĩ na igweta, nĩwe watongoririe igongona rĩrĩ. Rĩu nĩ manyitanĩire na athuri angĩ aingĩ a Kikuyu Council. Wĩiguano ũkĩgĩa. No rĩu Kĩgoci rĩ nĩwe warũgamĩrĩire igongona rĩrĩ. Koguo rĩu hatingĩkorwo hena atĩ rĩtiarũgamirwo ũrĩa rĩagĩrĩire kana rĩtiamũrirwo ũrĩa rĩagĩrĩire tondũ nake ndangĩruta ũndũ wa wana. No mũhaka angĩarutire ũndũ wĩna ũigĩrĩrĩku. Ũratwarana. Rĩu ũrũgamĩire haha harĩ Ngamini harĩ itugĩ iria kana ikĩro cia athuri rĩ, njamba ya rũrĩrĩ ĩrũgamĩire ha. Rĩu rĩ tũtithiaga na gũthimana. Tũtithiaga na gũthimana tondũ nĩ kũrĩ ngerenwa cia kĩama. Tũrĩa tugaga ũyũ nĩ Hako, ũyũ nĩ Ndegwa, ũyũ nĩ Horio, ũyũ nĩ Matathi. Nĩwanyita? Rĩu icio nĩcio cia kĩama na gũtirĩ tarĩ na igongona rĩarĩ. Rĩu hau tiho tũrĩ. Twĩhange rĩu ha ũtongoria wa mũthemba ũngĩ. Na ũtongoria ũcio rĩ ũngĩwĩta rĩu nĩ kũrĩ Ngamini. Ngamini rĩ ĩyo na gĩthũngũ metagwo patron. Na acio no gũthondeka tũrathondekire thutha niĩ ndĩ njamba rĩ. Marĩtwa macio ma Ngamini tũramathondekire thutha. Tũramba tũragĩa na Ngamini ĩrũgamĩrĩire kĩama na no ĩrũgamĩrĩire kĩama gĩa Kikuyu Council. Tondũ nĩ twarĩkirie kũiguanĩra atĩ kĩama na Kikuyu Council nĩ ciama cia athuri na ithuothe tũrĩ athuri. Na koguo rĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkoragwo tũgĩcindana icoka twĩ kĩndũ kĩmwe, no andũ magaĩrwo wĩra wao. Okorwo nĩ andũ a kĩama makiuga ithuĩ twĩtagwo kĩama kĩa magongona. Na ithuĩ rĩ tũgakorwo twĩna nyamũ ĩtagwo ũndũ wa kũũmĩrĩria rũrĩrĩ ũrĩa mangĩhota gũthoma wonjorithia ta investment. Ĩtagwo investment pillar na gĩthũngũ. Ũteti rũrĩrĩ rũrorete kũ. Ũcio ti wĩra wa kĩama nĩ ithuĩ gwĩciria na kũhũra kabirũ. Rũrĩrĩ rũrorete kũ wĩtagwo political pillar. Nĩgũkĩigua nĩ tũrathiĩte Bondo, nĩ tũrarĩ na athuri a Ikamba, nĩ mona hostire Kalonzo, tũrahostire Kalonzo. Tũtikoragwo tũgĩka ũguo na atĩ na gwĩcirĩria, nĩ wĩra witũ. Na harĩa angĩ tũkũhost ona Wamaru no tũramahost. Rĩu tũrorete Gĩthii, ona rĩu andũ aitũ me Gĩthii, rĩu andũ aitũ a Kikuyu Council me Gĩthii na mauma kũu nĩ megũthiĩ Western gũcemania na andũ na kĩrĩa na Barohia. Nĩ gũthigana marathigana kana nĩ atĩa? Tigũthigana. 2027. Tigũthigana no kwaranĩria. Ithuĩ twaragia na athuri tũtiaragia na ateti. Nĩũranyita? Twaragia na athuri nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũgatua kwaria ta athuri tũkaria na mwario ũcio ũmwe. Twanathiĩ kwa Maathai tũgathiĩ Kajiado, tũgathiĩ Naroko, Ikamba na twanakorwo kuo mbere ĩyo tiga rĩu marokĩte rĩu kũrĩa gwitũ twanathiĩ kwao. Andũ a Njũri Njeke na Ngerĩri kĩrĩa a Embu na wacio rĩ tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe tondũ tũgĩkuhanĩrĩirie twĩ hakuhĩ o kĩndũ kĩmwe. Rĩu ithuĩ wĩra witũ nĩ gũthigana kũu ũrauga rĩ nĩ kũhota kũnyitana na athuri rĩu a matũra nĩgetha rĩrĩa tũngĩendwo athuri matare rũrĩrĩ kana matare bũrũri rĩ nĩ tũkũhota kwaranĩria ta athuri na tũgoka na mũsimamo ũmwe tondũ nĩ twaragia ti hĩndĩ tũrambĩrĩria kwaria. Na nĩkĩo ndakwĩra ta rĩu me Gĩthii wanona nĩ tũgĩthiĩ kwa Njaruo na Njaruo igoka gũkũ gwitũ
na ndĩrenda ngũrĩrie kĩũria hau nĩ mwathire Bondo na andũ a Bondo nao magĩũka na maũndũ marĩa mwacokire kũnyita mũrũgamo wa gĩũteti rũrĩrĩ rũgĩkorwo rũtirĩ na athuri hihi nĩ atĩa mũreka nĩguo gũcenjia nĩguo athuri gũthiĩ na mbere rĩ ũrĩa mauga rĩ rũrĩrĩ rũgakorwo ũcio nĩ mũrũgamo wa rũrĩrĩ ti wa athuri rĩu rĩ ithuĩ no kapito tũheaga andũ mwerekeo direction rĩu we no ũthure kũrũmĩrĩra ũguo kana ũthure kwaga kũrũmĩrĩra ũguo kĩrĩro kĩrĩa gĩ bũrũri ũyũ rĩ ũngĩrora ũrĩa twaugĩte hĩndĩ ĩyo rĩ na kĩrĩro kĩrĩa gĩkoretwo kĩ haha rĩ nũũ warĩ na njĩra kũringana na arĩa aingĩ rĩ marauga athuri anga nĩ ta monete kaũndũ athuri nĩ monete kabere nĩwona ta rĩu twathi gwa Karonjo kana Karonjo oka gũtũcerera rĩ ũngĩthikĩria mĩario ĩrĩa rĩu ĩ bũrũri rĩ rĩu ũguo rĩ ĩraumũkania atĩa ona athuri megatũ a siasa ĩraumũkania atĩa marauga nĩ ta tũrorete itherero ũguo nĩ ũiguĩte ti niĩ ndĩrauga tũrauga ũrĩa tũraigua rĩ na ũrĩa mũraigua marauga nĩ to ithuĩ twarĩ ho mbere andũ amwe makenda gũtũruta ngũha gũtũruta kĩrĩa gũtũmunyũra njoya no twauga ũguo rĩ tũgĩkira no rĩu twĩ haha rĩ mĩario ĩrĩa ũraigua rĩ ĩrorete kũ koguo nĩ tũkoragwo ithuĩ tuonete ta athuri a Kikuyu Council of Elders na ũcio nĩguo wĩra witũ ũrĩa ũngĩ rĩ wa gatatũ witũ rĩ nĩ cultural awareness kũmenyithia andũ aitũ ũndũire witũ na rĩu haha mathagato maya nĩho marokĩra ũyũ nĩ ũndũire witũ na koguo nĩ tũgeragia gwĩthomithia andũ ũhoro wa ũndũire witũ andũ matiga kũra ũndũire witũ wathire kũ nĩ tũĩ kũrĩa worĩire no rĩrĩ no maka tũthiĩ nĩ ũiguanaga ona andũ agatoreki magĩthomithania kĩrĩra nĩ tũthomithagia andũ kĩrĩra kĩa ũndũire witũ ũcio nĩguo wĩra witũ rĩu rĩ nĩ gwacokire gũkĩgĩa kĩama kĩngĩ gĩa gatatũ na no nyende kĩmenyekane nĩ gĩkoragwo kuo gĩtagwo kĩama kĩa ndundu ya gongoni na ndundu ya gongoni rĩ nao nĩ amahoya mathiaga kũrĩa kĩrĩma-inĩ nĩ tũrĩ shrine itũ kũrĩa kĩrĩma-inĩ mathiaga shrine o mweri gũthiĩ kũhoya ona matongoretio nĩ mũthuri wa gũkũ Thika wĩtagwo Dr. Njoka nyamũ wa Njoka nĩwe matongoretie atia aingĩ nĩ 10 tondũ acio rĩu nĩ ta sacerdote kana priests a Gĩkũyũ wĩra wao nĩ wa mahoya rĩu nĩwona ciama icio ndagweta ithatũ hatirĩ ũrarũa na ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ wa magongona ona ithuĩ tũrĩa kũhe andũ mwerekeo wa maũndũ macio matatũ na wacio nĩ agũthiaga kũhoya rĩu tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ tũkĩarĩrĩria kana tũkĩrũa kana tũgĩka atĩa nĩ wakĩnyita ndanyita rĩu hau rĩu kũnjũrĩtie nĩ twacokire tũkĩrehe rĩu ngerenwa cia Ngamini Ngamini nĩ patron Kikuyu Council na kĩrĩa tũgĩcagũra Ngamini ũmwe mũthuri ũcio gwĩtaga Kabira nĩwe patron witũ wa Kikuyu Council of Elders na kĩama na ũcio nĩ wa ũtũteithia tũtikanarũe na tũtikanaikanĩrie ngurubu agakoragwo rĩu arĩ o hau akona nĩ ta ciana cia nyina ũmwe ciguanĩte na nĩ njega na ithuĩ tũgacoka tũkagĩa na Ngamini rĩu cia o county kĩũria kĩngĩ rĩu Kikuyu Council kĩrĩa njamba ya rũrĩrĩ ndĩrĩ raini ĩyo rĩu ĩraini-inĩ rĩu ĩngĩ ta ũrĩa andũ a kĩama maugire nĩ marĩgĩaga na athamaki athamaki matirĩ na atĩ kĩndũ maratha kana marũgamĩrĩire ũhoro wa ũthingu kana ũhoro wa kĩndũ kĩega gĩa kwĩrorerwo rĩu nayo njamba ya rũrĩrĩ ĩ raini ĩyo ya ndĩrĩ ya Ngamini na ndĩrĩ ĩno ya atongoria wa kĩama ta Wachira wa Kĩago na Aithuma ĩmwe na rĩu ta rĩu tocio wa ĩnyitanĩte rĩu na tarande ĩyo ya mũthamaki rĩu acio mena athamaki na ithuĩ rĩu twĩna njamba ya rũrĩrĩ hau nĩ hega na hena ciũria igĩrĩ tutanacenjia ngia kĩũria kĩa mbere nĩ we ndũrĩ kau
mathomo na atia ni urajira ni wagweta mundu uri rugamiririe horo wa gongoni ri wambire ni ritwa ndagitari na ni turi athuri angi mari kiama-ini mena maritwa manene mekite maundu manene no kuri na undu na guku nja maugaga tigana tuthuri tu ni twa nyama cemanagia na ungu tukarie mburi hihi ungimera atia andu tacio riu ri ni kurigwo tondu riu nie ndi wakiri uthomete kaheo thumbi ya wakiri na ni ndina masters ndina masters ya human resource ya gutongoria maundu ma andu thiini wa miandikano maruti wira masters in human resource na ndathomire Manchester University tika university etero uguo ne ewe nginayo ndina ya watho masters in law na ndathomire Ruraya Leicester University aigua riu ni njiguaga kiu githomo ni kiingirite na ki mutwe ni kaingirire wega na ndathire guthoma ndi mukuru ndaumire guku ndina miaka 49 masters ya mbere nginyita miaka 50 na master ya keri ndina miaka 55 na ni ndiciririire kuigana riu ri acio nake ni Dr. Joka no akigwa riu nake ni mundu uthomeire maundu ma unduire witu nginya kaheo nyamu itagwo PhD tuli na andu ta akiarie na marumirire oraini icio na andu angi athomu me thiini wa ciama cia nduire ona mawakiri ni maingi muno thiini wa kiama thiini wa Kikuyu Council ni ingi muno riu kuga ati nituthuri twa mbaki tuthuri twa nyama twa njohi uguo ri cemanagia na kuu githaka-ini ukikaigua mundu akiaria uguo ri muiguire tha no murore na maitho matha tondu ndaramenya ona Jesu neugire mohere tondu matiramenya uria mareka kana uria marauga ndirakona wikirite matonyo na mundu no arigwo niki kiwanyite na njira nguhi ta tutaririo kindu niki na kira symbolize ki riu maya ti matonyo matonyo ni ta macio wikirite maya ni mathaga tondu one ni mathaga tondu ni indo cia magongona riu ino githe ndukiona ino riu ni uniform ya Kikuyu Council of Elders wakiona haha ri ndina gikore na haha ri ndina muthigi na haha ndina ngo ona itimuri nyumba na ndina githii na ndina mondo na githe ukimiona ino niwe no muthuri ni aheagwo mondo ira igwa mundu mukui wa mondo ri aku mondo ni no mondo ti ingi ni no ino niyo mondo na thahirwo hindi iyo niho mundu aikaraga nguri ya guta kitundu uguo ongo wina kindu giothe kirendekana karuhia karia gathia kurathima njohi wekira haha uguo na ugekira tundu tuothe ona kahiu karia urikorwo gitumira rau ona guo gwikira hau nigetha ugatiga gutira moko manyitanite kiria ri waciikira hau ri wakinengera mukui wa mondo kindu giakendekana githe to gukunengera no kunengereria no ningi no ucoke ukihumbia ro uguo ndihumbite ona athuri aingi rimonaga maikaragwo mekirite mondo ciao haha tondu horo cio utire mumanite thutha na andu na ti ringi ni uremaga atiukanagwo muno ringi ni uremaga wikuire maundu maku riu ni ukena giki ni kindu gia kwihura ni gia kurathima kirathimaga na no giciraga muthigi of course ni uyu no wacira muthigi urugamite uguo ri uti muthigi ungirugama acha tondu uyu niguo urathana no niguo uraria uyu ni muthigi warathimirwo wi muthigi wa njamba ti muti oro uguo warogotirwo na kuo uyu ni muitiriria maguta na ukarathima uria mithigi irathimagwo na wawona uguo ina makundo maya na ki maya na mwatumaga ugeme muno tondu waumire githaka watuirwo githaka ugithii kuruta wira ucio wauka kurathima uyu wa njamba na riu uyu tutigatigana naguo nginya ngakua acha riu gutura ndi naguo na ndikoya ungi no mundu aire kana ure tondu niguo authority yakwa tondu niguo ndarathimirwo riu hindi wengi no ngirathimiirwo ungi tondu uyu ni wakiura kana weka uria ndera twambe tuikirio hanini ona tutire turakumenya wega twambiririe horo wa ngoga twagithie tuthie riu tucoke twambiririe gitina-ini no ni thutha wa ndagika nini
Mureri wa Kameme TV tukomba gwikirio hanini no ndugathii uri mutambo ni ndiracokereria na mangi.